Kigomano kia arĩmi ya kaunti-inĩ ya Embu gĩtabanĩtio nĩguo kũmathomithia njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi ũrĩa ũngĩtiria mbura ya kĩmera kĩa mbura nene kana nini kũringana na ataaramu morathi wa rĩera. Twĩrĩtwo mbura nĩ ĩgũkorwo ĩ nyingĩ, koguo tũramera atĩrĩrĩ, wakorwo nĩ mbembe nĩ vandu ĩrendaga mbura nyingaingĩ, wakorwo nĩ mboco kwĩ varieties nyingĩ, kwĩ iria ciendaga mbura nini na iria ciendaga mbura nyingĩ. Mbura ĩno ya mweri ũkĩte ana makavanda icio ciendaga mbura nyingĩ nĩ kugwa. Arĩmi morĩtio mahũthĩre mbegũ iria ingĩ mabe maketha ona thengia wa ũnyihu wa mbura. Ningĩ nĩ morĩtio magĩe na njĩra cia gũtega maĩ marĩa makahũthĩra wona kwara. Tarĩu rĩrĩa mbura ĩ nyingĩ nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩka water harvesting nĩgetha magethe maĩ mau marĩa mangĩcoka kũmahũthĩra hĩndĩ ĩrĩa mbura yatuĩka. Maobitha ma ũrĩmi kaunti-inĩ ĩno maugĩte maita maingĩ arĩmi mathiaga hathara mĩgũnda-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo, makiuga nĩ mabangĩte kũthiũrũrũka na matũra makĩthomithagia arĩmi aya ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka hĩndĩ ya mbura nĩguo kũgĩa na umithio wa maketha mao. Okorwo nĩ ũrĩmi ũkahũthĩrwo tekinoronjĩ iria ciagĩrĩire iria twĩtaga climate smart agriculture nĩgetha kũhota gũteithĩrĩria arĩmi mahote gũkorwo makĩgĩa na maciaro marĩa magĩrĩire. Ya mbura ya March, April, May nĩ korwo nyingaingĩ na vanini na 45%. Kuni takuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũkũvanda mwere, ndengu, mũthĩa, kũrĩa kũvanda gwa mbembe anacio nĩ ikũvua. Ngwĩciria mbura ĩno ti ĩkorwo ĩthũku. Ĩyo nĩ message ĩrĩa twĩnayo. Thengia na ũguo arĩmi nĩ morĩtio memenyerere na maĩ ma gĩko marĩa maretaga mĩrimũ na kũrwaria ng'ombe, na obo makorio makorwo na ũmenyo wa tũtambi tũrĩa tũngĩgũmĩra mĩmera yao kĩmera-inĩ kĩa mbura. Hĩndĩ ĩrĩa mbura ĩrĩ nyingĩ o kahinda kau nĩ gũkoragwo na a lot of worms, koguo andũ nĩ mabatiĩ kũhe ndawa cia kũruta mĩnyoo harĩ mĩbugo yao na also gũcihũra ndawa nĩgetha kũgirĩrĩria tũtambi tũrĩa tũngĩtuĩka nĩ tũkũrũma na tũtambie mĩrimũ. Maya mokĩte thutha wa rũhonge rwa ũrathi wa rĩera kuga gĩcunjĩ kĩa matũra matiganĩte kaunti-inĩ ya Embu na Mbeere gũkwamũkĩra mbura ĩigananĩirie, kũmwe mbura nini na kũngĩ nene. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.